cia mwanya muno mwiroreri wa Muthingi TV ngai kugeithia na ngai kunyita ugeni ari metha-ini ya Muthingi TV niguo ngikumenyithie uria bururi uragithie na mbere na kwigariura no mbere ndajitikiria tumbe twamukire mamwe wa maria tukuhaririirie. Na mamwe wa maria tukuhaririirie Mohoro Hwaiini. Iwezi fika, hatuhitaji magari kufika pale saa hii, tutakugonga kutoka juu. Minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki kuhita gutwarithia na mbere bara ya uici wa mahiu. Sisi tumengoja kutoka tarehe 15 mpaka wa leo hakuna ripoti hata yoyote wanatuletea. Sasa sisi tunashindwa kama mwili itaishi kwa mochari sababu hatutaifunguza kama hatujapata haki zetu. Family ya blogger ule kaine ta sniper guteterithia ati matiramuthika mbere ya kihoto giake kionekanite. Na family igana rimwe na iria ciahamurithirio mutito-ini wa thirikari mwaka wa 2022 guikara na wagagu na ni kurumirira ngurunga iria makoretwo magikara kugia mwatuka. Nataka tu nipate haki ya mtoto yangu, hata nikizika mtoto na nimesajua haki ya mtoto yangu. Na family imwe kuma mwena wa ugenya guthingata kihoto kia mwendo wa uria wakuire na njira ya kurangwo ni ngari ya maabitha wa borithi. Na ngai kuririkania ati mohoro maya maraigukinyana na njira ya imwe kwa imwe kuria nenda-ini cia ukinyanĩria Facebook ni @Muthingi TV, YouTube ni Muthingi TV. Nyingi kwa mukira riakwa ni Mwangi wa Murugi. Na tukianjiria na maria tugukuharĩirie ni ati Minister wa ugitiri wa thiini ni Professor Kithure Kindiki ni akihitite gutwarithia na mbere bara igie uici wa mahiu na makiria kaunti-ini ya Laikipia gukiri uguo ni agithingatite maabitha othe a honge cia ugitiri oro ndumwe na maabitha a wathani wa matura gutigirira ati ni makenyitanira na muingi kuhukia ciiko ici cia uici wa mahiu o hindi yo akiruta mukana kuri aria magikorwo makigonderera na kuga ati matikwirisa gutunyukithio mawira mao. Niko hapa kutoa hakikisho kwamba mifugo wote ambao wamebiwa kutoka sehemu hii tutawatafuta, tutawapata, tutawarejesha kwa wenyewe. Na tukiwa hapo tuseme ya kwamba vijana wetu kutoka makabila mbalimbali ambao bado wako na ile tabia ya zamani ya wizi wa ng'ombe ni lazima wachane na hiyo biashara mara moja. Hatuwezi kuwa na Kenya ambayo wananchi wachache wanaumiza wananchi walio wengi na kuwafanya maskini, kuchukua mali yao. Ngamia moja ni bei ghali. Na je, ngamia 200, ngamia 100, ngamia 300? Kufanya watu maskini, watu ambao walikuwa wametafuta riziki yao. Na wewe uko hapo umejificha kwa pango, ati mlima fulani, sijui pango fulani, sijui kuna mahali, sijui gari iwezi fika. Hatuhitaji magari kufika pale saa hii, tutakugonga kutoka juu. Wewe ni chief, assistant chief, wewe ni afisa wa utawala na umevaa uniform ya taifa ya Kenya ya kulinda wananchi. Na mahali wewe unatawala, wakora sugu ambao wameua watu na kuchukua mali yao wako hapo na mali ya wenyewe na usemi. Haitawezekana wewe na mkora kukaa pale. Kwa hivyo tutakutoa kwanza, ndio utoe uniform kwanza, tukustaki, tukufute kazi, alafu tubaki na ule jambazi peke yake, tutamalizana na yeye. Tutigane na icio na family ya Daniel Muthiani na ule kaine ta sniper na ule uragikoretwo ari kana blogger ni yumiritie na kwanirira ati matege gukorwo magethika mwiri wa mwendwa wa nginyagia kihoto giake gikorwo gikirumirirwo ho makiaria ni mekereire nganja uthuthuria uria uragitwarithio na mbere ni thirikari makiuga ati uthuthuria ucio wahota gukorwo kana kuhutanio naguo kana na guthie uria gutagiriire mwandiki tuti Chege wa Wanjohi niwe ukiri na riboti ino makiria.
Riu family ya Daniel Muthiani no rio roikaine na ritwa ringi ta Sniper yugite ndiri na mubango wothe wa kumuhurukia nginyagia kihoto giake kionekane. Hatuwezi kumusika kwa sababu hakukufa na ugonjwa, hakukufa na ajali. Ni mtu amemshika kamunyonga, na vile mimi nimeona na macho yangu siwezi kumshika, hata hiyo sio mwanangu. Makirugama na murugama murumu andu a nyumba ya Daniel Muthiani maugite ati akahurukio riria aria mamuragire makanyitwo oriri uthuthuria urathie na mbere wa gwethana na aria matabanirie njuragano iyo ya nyamu. Kwa majina mimi ni Francis Mutuma kutoka Embe Central. Sisi tumengoja kutoka tarehe 15 mpaka wa leo hakuna ripoti hata yoyote wanatuletea. Sasa sisi tunashindwa kama mwili itaishi kwa mochari, sababu hatutaipumzisha kama hatujapata haki zetu. Sababu tunajua huyu kijana wetu hakupigiwa, hakuenda bila watu wanaendanga kama bila wanasema timbijewa na wao wengine. Wetu alipigiwa simu na mtu na ofisi fulani, na hata hiyo ofisi inaendelea saizi na hakuna hatua yoyote hiyo ofisi imechukuliwa. Ona gukiria uguo andu a nyumba iyo no monanitie kwaga kuiganira na uri uthuthuria ucio uratabanio, makiuga ati ni uratwarithio kahora na uguo wahota kuhutanio naguo na kihoto kia mwana wao kiurire thi, na riu makoria thirikari ike mituki niguo uthuthuria ucio kinyanire. Wanajikokota kupindukia juu wenye kutenda kitendo hawakujikokota jinsi ambavyo wanajikokota. Wanapaswa kuongezea bidii, kujibidisha kwa kazi zao ambayo wameajiriwa na serikali ya Kenya. Inakawia sana. Juu hata mtu akiiba peremende ya mtu akistakiwa anaenda anakamatwa. Saa yenye wanaendeleza atukielewi hapo ndani. Wanda ikawa kuna mkono inatumika kwa wao kutekeleza hiyo kazi ambayo wanatekeleza kiupole. Sasa tunashindwa, tutakaa tukigoja mpaka lini ndio tupate haki yetu? Sababu hatuna haki kweli. Kutoka tarehe 2 mpaka waleo tarehe 4, 3, hiyo ni mwezi mmoja kabisa. Na kutoka tarehe 4 ile tulianza kupika ripoti na kukimbia mahali tumekimbia, tumechoka. Makiria ni mateaniirie ndumiriri cia ng'enda cia ukinyaniria na iria iratambio ciegie uthuthuria ucio, makiuga ati ucio ni muhuhu kuona ati gutire riboti mari mamukira kuma riria uthuthuria ucio wambiriirie, na riu makiuria thirikari maige utheri-ini iguru rigie hari uthuthuria ucio kinyite. Kama mimi, kwa sababu mimi ni analog, hakuna kitu mimi najua. Wale wanajua ni watu wa mitandao, maana kila mara nasikia kwa radio, nasikia kwa mitandao, na mimi sina mtandao, sijui chochote. Mimi sijui chochote. Mimi niko hivyo. Andu-ini ha Muthingi TV, ritwa riakwa ni Chege wa Njohi. Nĩ ngatho Chege wa Njohi nĩ tondu wa riboti ĩyo. Tũgĩtigane na icio, na nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ agĩthiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia uge wake wa kũhũrana na ungumania na makĩria rũhonge-inĩ rwa magoti nĩ kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa acabithĩtie rũrenda-inĩ rwake rwa X, kũrĩa augĩte atĩ no kinyanagia arĩa marahũthĩka na ungumania gũthararia tabarĩra cia thirikari kũrĩ mũingĩ makorwo makĩonanwo nao. We support the independence of the judiciary, but corrupt judicial officials working with those who vested interests that are benefiting from money stolen from NHIF, who want to perpetuate judicial tyranny and judicial impunity, we will deal with them. We will fight with them. We will not allow them. Ni mĩario ya mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto akĩhĩta kũng'ethanĩra na acirithania arĩa kũringana nawe nĩ aungumania na marahũthĩka nĩ ateti eyendi harĩ kũrũgamia tabarĩra cia bata cia thirikari kũrĩ mũingĩ. Mimi nataka niwatangazie mapema, mimi ni mtu ambaye naamini mahakama. I respect the judiciary, I respect the independence of the judiciary, but I also believe that the judiciary cannot be abused by a few corrupt judicial officials. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩtumũrĩte mbokerera na njĩra nene o kuma kũrĩ atongoria a kĩũteti magĩtongorio nĩ a Mohoro wa Azimio la Umoja, kũrĩa mũtongoria wa Mohoro ũyũ Raila Odinga mũthĩ wa ira arakũmithirie Ruto nĩ kũingĩrĩra wĩyathi wa rũhonge rwa magoti. We appeal to the judiciary to stand firm in defense of the professionalism,
independence, rule of law, and constitutionalism. In this judiciary, I see products of the old struggle against a vicious dictatorship. I trust that they will not allow judicial proceedings and decisions to be determined by Ruto's tantrums. No ona thengia wa mbũkĩrĩra ici, Ruto kũgerera ndũmĩrĩri rũrenda-inĩ rwake rwa X ndonekete kũnyegenio nĩcio, akiuga atĩ no kinyanagia atigĩrĩre nĩ maumbũthũra acirithania arĩa marahũthĩka harĩ gũtheremia ungumania rũhonge-inĩ rũrũ. Ruto acabithĩtie ndũmĩrĩri ĩno rũrenda-inĩ rwake agĩcokeria wakiri mũnene Ahmed Nasir hamwe na Kĩbugi Mũitĩ arĩa maramũrĩtie gwetha njĩra ingĩ cia gũkinyanĩria tabarĩra cia thirikari handũ ha kwagarara watho wa igoti. Mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka onake ndatigĩtwo na thutha harĩ gũkwamithia mĩario ĩno ya Ruto, akiuga atĩ we nĩ aranyita mbaru mũrũgamo wa kĩama kĩa mawakiri kĩa LSK wa gũtabania mĩrũrũngano kuma kiumia gĩũkĩte ya gũkwamithia mũrũgamo wa president. Kalonzo orĩtie rũhonge rwa magoti kwaga kũnyegenio na kwĩhanda kĩnyuĩra-inĩ wao, akiuga atĩ nĩ kũrĩ mũtaratara mũrũmu wa kĩwatho wa kũrũmĩrĩrwo nĩguo gũthũrima acirithania arĩa mahũthĩka na ungumania. Mũthĩ wa ira, mũcirithania mũnene Justice Martha Koome nĩ aracabithĩtie ndũmĩrĩri ya gũkĩrĩra mĩario ya Ruto, akĩũria acirithania kũruta wĩra wao matakũguoyohio, no akĩĩranĩra gũtacũkĩrio kwa makinya marũrũ ma kĩwatho kũrĩa wothe ũngĩnyitĩkana na ciĩko cia ungumania. Tutigane na icio ciĩgiĩ ungumania magoti-inĩ, na nĩ atĩ mũingĩ ũrĩa ũikaraga ngurunga-inĩ cia mũtitũ wa Mount Elgon thutha wa gũkorwo makĩhamũrithio mwaka-inĩ wa 2022 mũtitũ-inĩ wa thirikari nĩ magĩkaire thirikari na andũ a wendi mwega kũmakua na nĩ kũrũmĩrĩra ngurunga ĩrĩa makoretwo magĩetha mwĩgitio kana methete mwĩgitio gũkorwo ĩkĩambia kũmomoka. Kũringana nao maugĩte atĩ rĩu maraikara na wagagu, kuona atĩ ona matikĩrĩ na gwa kũrora, kuona atĩ ona mwene mũgũnda ũyũ kũrĩa magĩethete ikaro ngurunga-inĩ ĩno nĩ aragĩkorwo akĩmera matuĩke a kwehera. Serikali yetu kuu pia county government waweze kuangalia mambo haya na waweze kutusaidia ili jameni siku moja hawa nayo waweze kukaa kama watu wengine, kwa sababu maisha ile walika hapa wanaishi kama wanyama tu na tunapambana. Haki ya kupata elimu, mtoto ana haki ya kupata matibabu. So changamoto ya hapa ndani, watoto hawana mbele wala nyuma. Kwa ajili wazazi, kama hawana mbele mtoto atakupataje kuwa mbele? Nilikuwa naomba ya kwamba haswa wale watoto ambao na join next year ni watoto kabisa wengi. Kuna wale wawaka hapa wameenda sehemu ya kibarua ndio wapata kukula. Sisi kinyama, tunakaa kinyama, hatuna nyuma, hatuna mbele. Wachameni, ninaomba Karen mwenyewe angekuja tu huyu mtoto haende naye. Wakaniomba hapa ili kutafuta mahali penye wataenda, lakini hawajaweza kufaulu. Tangu 2020 ndio walikuja mahali hapa mpaka leo 2024 pia nimebeba. Naomba serikali inisaidie. Hata najiuliza kwa hii mawe yenye ilianguka ingeua huyo mama, ningesika wapi? Sina nyuma wala mbele, naishi kwa neema ya Mungu, lakini hakiwa tu na neema ya Mungu ikisha ingia yeye kuja tu jamani anisaidie kwa hiyo mtoto. Na nĩ riboti ya kuona atĩ kũrĩ a Kenya magĩkoragwo magĩikara mĩtũrĩre ta ĩyo, tũgakĩhoka atĩ ona thirikari magĩkorwo magĩka kana magĩka o ũndũ na kuoya ikinya rĩa kũhonokia aikari acio. Riboti yo kuma Mount Elgon ĩgagĩtũhe mweke twĩkorwo tũgĩikaria oro hanini, gagĩkũririkania gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria na niĩ kũgerera nenda citũ cia ũkinyanĩria gwa Facebook nĩ @Muthingi TV, YouTube nĩ Muthingi TV, ona account yakwa ya Facebook ni ũndũ wa andũ arĩa mageraga kawaru @Murugi Job. Nĩtũgĩkorwo tũkĩaranĩria njĩtĩkĩrie ngĩkorwo ngĩgĩcembia oro hanini, ndũgathiore mĩtambo nĩ amu nĩ maingĩ tũgĩkũharĩria gũkũ metha-inĩ ya Muthingi TV.
nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira ndutaga wira wa kwendia hema negeka na ngonia kino wira wa ndiraga na goko niyo nitutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini akai kunyita ugeni guku kwa Muthingi TV nikio nitugicemanagia o kiumia tabarĩra-inĩ ya mwĩhang'ĩri tũrĩ na mwĩhang'ĩri witũ agĩtũtirithia thabarĩ yake kinya hau akinyĩte yandĩkwo nĩ mũthuri wĩho yandĩkĩtwo gĩbanda kĩ harĩa rũgongo nĩ o gũkũ ceceni-inĩ ya Muthingi TV na niĩ Mwangi wa Mũrugi. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe na watho ugite ni 3 months with full pay ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu agietha kihoto giake mwana ena right yake na mwana we ni innocent kihoto iriko na muthuri na mutumia ai tokoga na indo equally watho ni witikiritie ciana icio utigirwo nyitana nani Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV o wakana thaigiri cia hwaini tuthome na tuhiganie ciigi watho amu guku nikuo kihumo kia gutherema. Twagicokereria Ngai kunyita ugeni oro ringi tugikorwo tugithii na mbere na ni ati family imwe kuma mwena wa Ugenya ni githingatite kihoto kia mwendwa wao na uria maugite agikorirwo akikua kumana na kurangirio ni ngari ya maafitha a borithi kuringana na ithe wa mwana uyu uria ni wa ukuru wa miaka 36 ni Boniface Opondo augite ati mwana wake akorirwo akirangwo ni ngari eno riria maafitha a borithi mekinyite mucini kwao guthingatithia thirĩ wa roni makana wa ngombo makoretwo makioya ni ndeto iria ikiritwo mukonde ni kamanda wa borithi kaunti ya Siaya niwe Cletic Mahiu akiuga ati uthuthuria wa ndeto ino ni ukiambikitwo. Majina naitwa Boniface Opondo na vile nilitoka asubuhi nikienda sambani nikawacha watoto kabla wajaamka. Kijana mmoja ndiye alikuwa ameamka. Kabla sijafika sambani nikapata simu kwamba watu wa kusemea wamekuja nyumbani. Wakati ya kurudi nyuma nikapata kwamba kijana wangu mmoja, kijana wa pili, alikanyagwa na gari ya polisi katika gate akafa. Akamkimbiza hadi hospitalini. Wakati nilifuatilia nikifika hospitalini nikapata amekufa. Nikajaribu kutembea vile naweza kupata haki yangu kulingana na sheria ya Kenya, lakini sikupata. Na sijui kama nitafanya hiyo watoto namna gani wasome wapate malekeo yote haki yao. Hapo naomba serikali muangalie, msifinye hiyo maneno. Nataka tu nipate haki ya mtoto yangu. Hata nikizika mtoto na nimesajua haki.
tutigane na icio na ni ati maafitha au gima wa mwiri unyitaniri na au thikuria wa miri ya akuo ni makirikitia guthikuria mwiri wa Tubei na uria ukirikanite gukorwo uhithukitio hakuhi na mucii gwake kurerikana ati Tubei atwikira wa kurana njira ya kiriga ari mwena kana ari gwake mucii mwena wa KBM Chepkum county nini yake hiyo kuri mweri wa Septemba mwaka wa 2012 muthurimi wa miri ya akuo uria uma mihango-ini ino Dagitari Kibete Keitani ugite ati mwiri wa Tubei ni ukirikitie gufutha na no mahindi makorirwo magithikurio. When we learned that our brother had disappeared, so we converged at the home 5 days later to find out what we saw, and we started search for him. And 3 weeks later, it is the time we learned that she had even invited some secret visitors who were accommodated nearby as secret visitors, and then because the reason why they could not be accepted into the home is because they feared that he did not want those visitors, so they were accommodated elsewhere. So on the day he disappeared, the day he is reported to have gone to Kamosora and was being expected to have early in the evening, those visitors were accommodated here from noon of that same day and left on the following morning, Thursday the following morning. So surely, if between Monday and Tuesday, the whole of Monday and Tuesday, whole of Tuesday, they could not come to the home because this man was around, why bring them at noon on Wednesday? Tulistukia tukitu 2012 26 tukaambiwa amepotea. Sasa kuanzia siku hiyo mpaka leo tumeona tumepata hapo kwa siku ya leo. Kitu ningesema tu kwa serikali, tunataka serikali ichukue mkondo wao fully, wasichukue tena 12 years vile tulitafuta 12 years. I was one of them mwenye tulitafuta sana for those whole years tulikuwa natafuta. Ndio hata saa hii watu hata machozi naweza toka kwangu sababu ya yeye. Tulipata challenges mingi sana mpaka sasa keep up sauri hatu uko na namna. Mungu peke yake amefanya kazi yake hapo. We have done the exemption, and we found some bones believed to be human, or rather some remains of a person, and now we are going for the process to take those remains and go and do further investigation, and we shall give out the outcome as soon as the process is done. Na kurumirira miario ya mutongoria wa bururi Dagitari William Ruto higie kana iria araikorirwa kirekereria ya gukomithia na makiria ruhonge rwa magoti undu uria utumurite mawoni ngurani kuma kuri atongoria a kiuteti orodumwe na honge ingi itiganite ono a Kenya no makirutite mawoni mao iguru rigi ndeto ino na umuthi tafarira-ini ya woni wa Wanjiku tugikuria hihi we ni uragitikirania kana ni uraekorwo ugitikirania na miario na kana na murugamo wa President William Ruto wigie kuhurana na ungumania ruhonge-ini rwa magoti yake tukiamukira mamwe wa mawoni maria a Kenya makirutite. Vile president aliongea inafaa kwanza hata atoke kwa kiti hata kama ni kesho, hata haifai saa yako kwa kiti juu hata huyo president aheshimu mahakama na si mtu mwenye ako na heshima hata na wananchi. Inafaa kwanza aheshimu mahakama juu hiyo ndio inaamua kesi zote zenye ziko Kenya, na yeye ndio rais mwenye hapa kwa katibu wakati alikuwa anaapishwa aliapa ataheshimu mahakama, na yeye kwanza aheshimu mahakama, aheshimu mtu yote sahi. Kwa hivyo
haifai akwe, hata kwa hii kiti haifai akwe. Mimi kama Mkenya wa kawaida nasema mambo hiyo, rais, tuko na katiba katika Kenya, na hii Kenya tukiwa na katiba lazima hakuna mtu anaruhusu, hakuna mtu ako juu ya mamlaka. So ni vizuri watu at least kutii katiba ya Kenya. So kulingana na hiyo maoni ya rais, ni vizuri tufuate katiba kulingana venye hakuna mtu ako juu ya sheria. Si support yeye kwa sababu anatakikana aheshimu koti, kwa sababu koti ndio mwisho, ndio mambo yote. Ikisema kitu hata kama yeye ni rais, anatakikana aheshimu koti. Angengojea koti yaamue, na vile itasema yeye ni afuate hiyo, kwa sababu koti ni sheria. Si hata uongozi uko naye, wakati alistakiwa na upinzani uchaguzi aliiba, koti ndio ilimpatia hiyo mamlaka, ikasema ameshinda. Kwa hivyo angeheshimu koti. So rais inafaa aheshimu mahakama, ile yenye mahakama wamesema inafaa na heshimu na kukaa chini na kuangalia wapi na wapi panaleta shida ile ya kung'ang'ana, ili wakapate kuelewana wote, kuanzia kwa rais hadi kwa mahakama, wakaweze kutatua swala hilo nzima. Na no ikorwo kija kana ukiaraniria nani na ukijire hihi ri wewe ni waku na murugamo waku ni uriku iguru rigie miario ino ya president kiaraniria nani kugerera nenda citu cia ukinyaniria gwa Facebook, ndagikwira ni @Muthingi TV, YouTube ni Muthingi TV, na namba ya WhatsApp ni 0794442544. ikiandomereri hau ni tugikorwo tukiaraniria reke kana tugikorwo tugithie na mbere na ndiakenda tukirongoreria ciegie urimi, na ni ati ruhonge rwa macani guku bururi-ini ni KTDA ni rwaniriire marihi meru ma macani kwambiriria tariki 5 kana kwambiriria tariki 5 na ni muthi wa rucio, na maria murimi aria mukagira makiongerera na kuma ciringi 1 nginyagia ciringi kana nginyagia hari ciringi 1 nginyagia 4 hari o kilo icigo itiganite guku bururi-ini. Akiaria muikariri giti wa ruhonge ruru guku bururi-ini niwe Enosenjeru augite ati kuongererwo kwa mathogora maya ni gwitanyitwo gukorwo gukiarahura na makiria urimi wa macani, na uria wikoretwo uhatiririe arimi aria maikoragwo makirima cai kundu gutiganite guku bururi-ini. Riboti ya mwandiki Tuti Chege wa Njohi. Na niguo guteithiriria murimi wa macani hari kung'ethanira na ngarama ya iguru ya muturire iri egumeire bururi ihinda-ini riri, riu ruhonge rwa macani guku bururi-ini KTDA ni rwaniriire marihi meru ma macani na maria mongererekete gukira mwaka muthiru. Nimenda kuga mwaka uyu ni tuonete ni wambiriria wega, nundu mwaka muthiru tukoretwo na challenges economically, ni gukoretwo gwikumu nginya arimi engi makakorwo ni mararemwo ni kwigirira thani ya irio methari, na ta atongoria ao ni tuonete kuringana na uria turendia manjani na uria turathia ona nginya uria turaproduce manjani metu, ria twaketherwa manjani mena quality mbega ni turavota kumacaria market na makathie wega, na ni turaroririe tuona nundu wa umucio wikuo tuongerere murimi wa manjani kanyamu kanini kwi mbeca cia mweri iria ciuma kunyita kuma mweri 5 kiumia giki. Riu kwambiriria tariki 5 mweri-ini wa Januari mwaka-ini wa 2024, murimi wa macani kuma gicigo kia Mount Kenya riragwo ciringi 25 hari o kilo ya macani, mugaro na mwaka muthiru kuria ararihagwo ciringi 21, nake murimi wa macani kuma gicigo gia ithwiro ria gitaru kia Rift Valley akiamukira ciringi 23 kuma ciringi 21 mwaka muthiru, wongerereku ucio kirugamira kuma ciringi 1 nginyagia ciringi 4 ni ikorwa igikinya na between ciongereretwe na between ciringi 1 na ciringi 25, na mbuge zone ya Embu ni mwere yongererete ciringi 4 kuma gwe 21 igakinya ciringi 25. Kwa uguo mbire makaria mweri 5 makaria na ciringi 25 cia kilo iria marakethire mweri wa December, na ti Embu ndiri ana Kirinyaga Kiambu Murang'a na Nyeri amwe aria maroretie monete ni kwagiririkite gikuringana uria maraketha manjani mao mongerere murimi na mbeca ciina muigana wa ciringi 4. West of Rift nao ni maroretie nao makona ni mongerera in between ciringi 1 na ciringi 3.
akiheana ndũmĩrĩri yake ya mwaka mwerũ NOC njerũ na ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA guothe bũrũri-inĩ nĩ atarĩirie atĩ marĩhi macio ma macani kũrĩ arĩmi marĩongererekaga o mweri kuma ithĩi-inĩ ciao nĩguo kũrũmbũiya arĩmi na makĩria kũgacĩrithia ũrĩmi wa macani gũkũ bũrũri-inĩ. Koguo mbeca ino nĩ irĩbwa kũringana na ũrĩa kĩthĩi kĩrendia manjani makĩo kana ũrĩa makoretwo makĩketha manjani mena quality tondu wa kĩthĩi kĩranyita mbeca ngũrani na kĩrĩa kĩngĩ. Koguo nĩ kwĩra arĩmi etũ mathiĩ na mbere na gũtũkethera manjani mega nĩguo matũretera manjani mega mathangũ maĩrĩ na mũrũri tuwe tũkathĩa manjani na tũkama package na tũma brand na tumacarĩrie market nĩguo mũico rĩ twendia manjani mau na mbei mbega mũrĩmi avote gũkorwa akĩgĩa mbia mbega. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV rĩtwa rĩakwa nĩ Chege wa Njohi. Na tũgũkĩhoka atĩ ona arĩmi a cai nĩ magĩkorwo makĩgunĩka kumana na wĩra wao mũritũ ũrĩa magĩkoragwo makĩruta. Na riboti ya Chege wa Njohi nĩ ĩragĩtũhe mweke twĩkorwo ningĩ tũgĩikĩria kana tũgĩthiĩ kĩreka ritũ rĩa kerĩ rĩa gũikĩria gĩthiĩ na mbere na kwaranĩria nani o ũndũ ũmwe na gũtwĩhokera wĩroreri waku gũkũ kwa Mũthingi TV ngĩkwĩraga no kũhumo gĩa gũtherema tũtigũkũheaga cia nginyanĩrio no ĩndĩ tũgĩkũheaga iria thuranĩre na thũrime na njĩra ĩgwete. Njĩtĩkĩria ngĩgĩikĩria oro hanini nĩ ndĩracokereria. Karibuni na mwikare thĩ mũnjĩre nĩkĩ kĩaga kĩngĩ. Pasta, mũndũ ta ũyũ okaga ũtukũ biũ na ndarĩ ũguo tene. Thikũ ici ona thimũ yake ndigĩkwĩra ndamĩhutirie rĩ, nĩ password ĩkĩraga. Maũndũ ta maya nĩmo mahagũrĩte ihiko nyingĩ. Na ithuĩ Mũthingi TV tũgakũrehera tabarĩra ya mwanya ĩtagwo kwĩregeria. Ũngĩkona mũndũ ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio no monete no nginya wambe wamũkĩre mũndũ getha thamake. O mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 5 na niĩ Njũgũna wa Ngugi. Na nĩ twagĩcokereria na tũgĩcokeria na riboti ya ũrĩmi kũrĩa mwena wa Nyahururu. Na nĩ atĩ arĩmi nĩ morĩtio kũhĩmbĩria ũrĩmi wa mĩciĩ-inĩ kuona atĩ ũrĩmi ũyũ ndũgĩkoragwo na ngarama nene ĩkĩringithanio na ũrĩmi wa mĩgũnda-inĩ. Nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio na nĩ itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ ona mũingĩ nĩ wagĩkorwo ũkĩimbaimbia kĩondo kĩa magetha kumana na ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa ũgĩthiĩte na mbere kũgomera bũrũri na njĩra nene. Riboti ya mwandĩki Tũtinjeri wa Ndũng'ũ. Kumana na ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa ũcũngĩrĩirie gũthũkangia kwa irio, arĩmi nĩ morĩtio kũhĩmbĩria mĩtaratara hamwe na njĩra njerũ cia ũrĩmi iria ciĩrĩkanĩte gũkorwo cirĩ na kĩguni harĩ ũrĩmi wa irio na makĩria kũrĩ mũrĩmi mũnini. Ndegwa Mũrithi kũrĩa nĩ mũrĩmi kuma mwena wa Oljororok nĩ atũgĩrĩtie ũrĩmi ũyũ akiuga ũrĩmi wa taĩri no ũikare mĩaka 5 nginya 10 kuona atĩ wĩra wake no kũgerera thumu taĩri-inĩ ici. My name is Ndegwa Mũrithi. I'm a farmer here in Nyandarua, in a place called Oljororok. In Oljororok, there's a place called Gabanji. That's where we are today, and we are at this hour looking at a new method of farming, a very useful method. It is new to many people, but it's actually quite an old method, but it's very useful. It assures you of a large amount of food from a very small area and with very little effort. Kũringana na Ndegwa, ũrĩmi ũyũ no ũhonie family gatatũ ihinda rĩa mwaka ũmwe kuona nĩ ũndũ wa raithi na mũndũ no ahande irio mĩthemba ĩtiganĩte. On what we have seen,
using this method on a large scale, or on the scale that you're seeing here. And we want to increase the amount of land under this method of farming, because we have found that it can feed a huge population from a very small portion of land. Itajirege ya gutethereria arimi angi murithini ambitie guthomithia nyendaini cia ukinyaniria riria andu matiganite magicera migunda-ini wake guthoma. Plant a crop and a companion crop. The plant that we need and a companion plant which will irritate anything that comes to eat the main plant. We also have a lot of information that we'd like to share with the county so that they can share with other farmers right across the board, so that we can all grow together. MCA wa Nyandarua Carol Wangu ni atugirite undu uyu akiuga yuthi no mayukie githomo kia urimi kuona marendekana o marute wira munini na matunda maguo ni muingi na niguo mateithiririe kuhingia mabataro mao ma o muthenya. Generation ndogo wanatakanga tu ile maneno ati hiyo white collar jobs, lakini sasa furaha yangu ni kuona hata wao wameitikia mikono yao ikue michafu, wanaingia kwa mchanga, wanalima, alafu wanaanzisha biashara zao. Kuringana na murugumiriri munene wa ukinyaniria Boniface Musembi, mubango uyu ni uguteithiriria arimi akimuria kuyukia mitaratara itiganite ya urimi iguo kuongerera maciaro mao. The Cascade project is being implemented by the Global Alliance for Improved Nutrition and Care with funding from the Dutch government in 3 counties of Nyandarua, Nakuru and Nairobi. And the goal of the project is to improve food security and contribute to the reduction of malnutrition for about almost 1 million women of reproductive age and children who are under 5 years of age. And we are doing this by working with the county governments, working with the private sector, working with communities, so that we may create awareness on the importance of good nutrition. Ngirifotera Muthingi TV, njitagwo Jerry wa Ndung'u. Tumenya ndaro tuhiuke nginyagia Kirinyaga ni ati aciari aria maatara kiri na mwihoko wa ciana cia gukorwo igithie na mbere na mathomo mao kurumirira o gukorwo makigomerwo ni wagi wa mbeca njiganu cia kurugamirira mathomo riu ni makihumuritwo na ne thutha wa bengi ya Equity rungu rwa mubango wa Wings to Fly gukorwo magikinyiria uteithio kuri ciana ici. Ni kuringana na aciari aya maugite ati ni ikinya inene kuona ati magitigitwo kana magitigitwo mari na kimako gia ciana cia ikiremwo guthie na mbere na mathomo ma mwandikitwo ti Jerry wa Ndung'u no yo ragicoka na riboti ino. Aciari kaunti-ini ya Kirinyaga aria mari na ciana iria iringira kirathi-ini gia form 1 mwaka uyu na matire na uhoti wa kumathomithia ni mekinyitie bengi-ini ya Equity mwena wa Kirugoya niguo kwamukira uteithio wa guthomithirio ciana ici. Bengi ya Equity kugerera mubango wa Wings to Fly. Kuringana na murugumiriri wa bengi no Simon Kanyingi, namba nene ya arutwo aria marethana na uteithio uyu ni ongererekete kumana na wagi wa mbeca na murito ma ngarama ya muturire thina uria uhutitie a Kenya na njira nene. Iria irakoretwo cikienda kuoya nafasi iyo ya gukorwo ni irathomithio thiini-ini wa program iyo ya Wings to Fly, iria ikoragwo ikihota kurihira ciana fees kuma kirathi kia form 1 nginya kirathi kia form 4, na maundu maria makoragwo magiheo ni maundu ma gukorwo makirihirwo fees, makagurirwo uniform, makaheo mbeca cia pocket money, makaheo transport na makaheo maundu mothe maria makonainie no horo wa kugurirwo mabuku. Aciari nao ni mataririe kiria marari nakio kuona matirari na uhoti wa gutwara ciana ciao kirathi-ini gia form 1 thiini wa mathukuru maria maretitwo kumana na wagi wa mbeca. Gita muciari ndirakinyitie bandu ngaga mwiboko na ngona riu ndekuthoma ringi tondu nie ndina binya wa kumuthomithia na ndina uboti wa kumuthomithia. Rungu rwa Wings to Fly riu aciari mena thayo wa meciria thutha wa kwamukira uteithio wa bengi ya Equity wa kumahura njeki hari guthomithia ciana ciao nginya form 4. Andu acungatho ni undu wa gukora makimanyitira na njira nene, tugakena thaici riu ni mathi conference o Nairobi na ni magacoka Sunday na twina kirigiriro ni megutwarithia na mbere na ni mekumabotithia kuthii na mbere na uboro wa kithomo kiao.
mwaka bengi ĩno ndĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria ciana iria ciumĩte bamĩrĩ-inĩ iria citarĩ na ũhoti hamwe na ciana cia ndigwa. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Njeri wa Ndung'u. Nĩ ngatho Njeri wa Ndung'u tume kaunti ya Kirinyaga tũhiũke nginyagia kaunti-inĩ ya Laikipia, na nĩ atĩ thirikari nĩ thingatĩtwo gũkorwo ĩkĩongerera kĩgĩna kĩrĩa kana gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo na makĩria cukuru-inĩ cia JSS nĩ kũringana na kana nĩ rĩtana rĩkĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri wa kĩama kĩa arutani anene a cukuru cia mũthingi rũhonge-inĩ rwa Laikipia ya irathĩro ĩkaine ta Peter Ndumia, ũrĩa ugĩte atĩ kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo cukuru ici cia JSS nĩ kĩnini na gĩtiganĩte gũkinyanĩria mĩhang'o ya mathomo marĩtie hĩndĩ ya kũheana ũteithio kana ũteithio kũrĩ arutwo arĩa magĩkorirwo makĩgunĩka kumana na mũbango wa Wings to Fly. Tumekuwa na hafla mzuri sana ya kuflag off wanafunzi wale ambao walipata ufadhili wa Wings to Fly kutoka kwa Equity na partners wa Equity kama vile KfW ambayo ni development partner ya government of Germany, na pia kwa ushirikiano wa Ministry of Education. Yuge gũkũ Laikipia East na Central na North makiria ya arutwo 190 nĩ marorĩtie nafasi, no arĩa tu maroirwo no arutwo 8, airĩtu 2, no airĩtu 4 na imwana 4. Ĩno kĩrepresent namba nini mũno ya arutwo acio. Arĩa twarĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo ya selection twena ihinda iritũ la gũcagũra ciana icio wero wishers moke mateithie ciana citũ. Alafu thirikari kuu ntwamacokeria ngatho nĩ makoretwo magĩtũteithia cukuru-inĩ through the capitation, but ta mwarimu mũnene no ndĩmori magĩrĩ kuongerera mbeca icio particularly twĩ na CBC tondũ nĩrenda mbeca nĩ ũndũ wa practical learning area nĩgetha ciana citũ tũhote ku make sure talent iria Ngai amahete nĩtũhota gũcitap nĩguo makiuma grade 9 makiuma marĩ njega. Na nĩngwenda kuassure aciari othe a Kenya arutani a twĩ nao a CBC and particularly junior secondary they are competent, ni arutani ega. Nataka kupiga changamoto any well-wisher out there who would want to partner with us really to come and pick any of the keys that we shortlisted. Tukapata walikuwa ninde, but we only had tulikuwa na nafasi chache sana. Kwa hivyo muhisani yeyote ambaye ako pale nje na ako na uwezo anaweza kuja azungumze na sisi. Na tũhiũke nginyagia kũrĩa iharo-inĩ na kũtũkĩra ũrĩa maũndũ magĩikarĩte, na nĩ atĩ minista wa mathako bũrũri-inĩ nĩwe Ababu Namwamba nĩ agĩthingatithĩtie bata wa gũtigĩrĩra atĩ iheo nĩ ciagĩkũrio na makĩria matũũra-inĩ, kũrĩa augĩte atĩ mũbango wa Talanta Hela nĩguo ũngĩkinyanĩria ũndũ ũyũ. Augĩte atĩ ĩno nĩ ĩmwe ya njĩra ya kwambatĩria ikĩro cia mathako gũkũ bũrũri-inĩ. Na serikali yetu ya Kenya kwanza kupitia wizara ya michezo imeamua ya kwamba njia ya pekee ya kuinua michezo hapa Kenya, nambari 1 ni kuwekeza katika vijana, investment in our youth. 2, mashinani, lazima tupeleke michezo mashinani, tuwekeze mashinani, na ndio sababu michezo kama hii tunayoshuhudia hapa ni muhimu zaidi, kwa sababu inatupa fursa ya kutambua talanta mashinani. Na mpango wetu wa Talanta Hela una malengo 3: tambua talanta, noa talanta, alafu geuza talanta iwe pesa mfukoni. Na kupitia mpango huo sisi tutafanya kazi kwa karibu zaidi na viongozi, waheshimiwa wabunge, magavana na viongozi wengine kuhakikisha kwamba tunainua talanta katika pembe zote za taifa. Na hata mwaka huu tutawekeza kiwango kikubwa zaidi cha fedha katika michezo ya shule. Na tulianza kutambua talanta kupitia hizo shule
tulichukua vijana 2000 tukawapeleka kwenye Kenya Academy of Sports. Hao vijana ndio wamehusika kwenye Talanta Hela Intercounty Tournament. Hao vijana ndio wametusaidia kujenga timu za Junior Stars, under 17, under 19, under 20, hata under 15. Hii timu ambayo tumeshuhudia kule Kisumu na Kakamega ya Sekafa under 18. Vile vile ni timu ambayo tulitambua kupitia njia hiyo. So tutaendelea na safari hiyo ya kutambua talanta kupitia shule na pia kupitia vilabu vya kijamii, community clubs. Aliyakuwa kidedea na kwa goli moja. Riboti iyo ya Ababu na Mwamba igagitwikira gaturumo ka maria tugikorwo tugikomathira na tugigucokaniria guku metha-ini ya Muthingi TV. Ngatho cia mwanya muno ona ni gutwihokera wiroreri waku njitikiria ngikorwo ngithoma imwe cia ndumiriri wakindumira kugera mutambo witu wa Facebook mundu gwitoti wa Mbui wa Njaũ ndirai kuonoga kiugo watching. Ngatho cia mwanya muno kani wa Wanjiru gakiuga kabisa. Ngatho cia mwanya muno Jenise Njuguna ugakiuga ati uragitwamukira kuma mwena wa Gikambura na ugagitwikira kana ugagitwitira sapa twakiuma haha. Ngatho cia mwanya muno njitikiria ngigicikinya hau tondũ nacio nĩ nyingĩ na mathaa makerirwo matigietagĩrĩra muthamaki. Ngai njega utuko mwega. Ona ngatho cia mwanya muno kuri aria makinyanire mutambũrũko wa mohoro mundu gwitoti Aizo niyo kimathutha wa kindu gitwo graphics mundu gwitoti Desmond kimathutha wa kindu gitoti muhuri wa mbica na keta L makiri na kaire tugagwitwo Liz makiuma mwena wa mwerekeri nake mundu gwitoti Bilhani wa gitigira ntwakinyira kuria nenda-ini cia ukinyanĩria na njira igwete. Ngatho cia mwanya muno Ngai kwendithĩria mahinda mega. Utuko mwega Ngai wa mwara kugitira na rokumenyera ni riakwa ni Mwangi wa Mũrũ.